Kĩharo-inĩ gĩa Gĩthima Kĩgumo nĩkuo Gachagua na atongoria ngũrani mũng'ethanĩro-inĩ na nginya thirikari nĩ megwĩkinyĩtie, o mwena wa gĩũteti ũkĩhurĩria na haguo. Rigathĩ akiuga rĩu mena wĩira wothe wa ũrĩa ngero ya kanitha-inĩ wa ACK Wĩtimo Thaya yabangĩtwo. Hata information na hivi karibuni sasa tuko hata na video evidence vile Ruto walipanga hiyo vita wakiwa na Murkomen na hapa yule mama. Hata tumepata askari ya unit inaitwa SOG iko pale Baragoi. Tunataka kushukuru maofisas hapo. Akianĩrĩra atĩ nĩehotorete kũnyitanĩra na President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta gũtigĩrĩra kura cia gĩtarũ gĩkĩ itinahurunjũka. President Uhuru Kenyatta and I, Martha Karua, Justin Muturi, are very responsible leaders. Unity is our strength. Is hinged on our unity. No Minister wa Wonjoria na Iganda Lee Kinyanjui akĩgĩa na ihinda iritũ kũgeria gũtarĩria mũingĩ marĩa thirikari nene ĩrakinyanĩria macũngĩrĩra we hamwe na mũmbunge mwamũre Sabina Chege ũrĩa ũrĩkĩtie kwanĩrĩra kũrika kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa ũmbunge gũkũ Kĩgumo na tigiti wa thirikari ona macũngĩrĩrio kuma igongona-inĩ rĩu rĩtathirĩte. Including Upper Murang'a, we want to do an industrial park. Mwezi jana kura itigaikio na rwĩmbo rwa one term kana two term, igaikio na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Ngai amũrathime. Atongoria mũng'ethanĩro Fred Matiang'i, Martha Karua na JB Muturi makĩranĩra kũnyitanĩra, uge wao ũkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria gũkũ Murang'a magĩtongorio nĩ Senator Joe Nyoto na mũmbunge wa gũkũ Kĩgumo Joseph Munyoro. Hakikishia kwa niaba ya wale wengine ambao hatuko nao hapa kwamba tutashikana pamoja. Huu ni wakati wa kujenga taifa letu na ni wakati wa kukaa pamoja. Tondu guthie turi aingi no undu mwana guikiria Kasongo ndu kura nitwanyitanira. Kwa hivyo muelewe lazima kuwe ni mtu moja. William Ruto cannot preach unity in other areas of this country while he is trying to divide Mount Kenya into Mount Kenya and East. That is hypocrisy. Mekuwa na watu jana wakilia kwa TV wakisema they wish NHIF was working because of what they are going through, wale wanatibiwa cancer. Usiseme siasa haikuhusu. Na Gachagua hithũrĩtie atĩ Jamlek arĩo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana gũkũ Murang'a na tigiti wa DCP. Thengia wa Jamlek nenda-inĩ kwanĩrĩra kwamba kũhũmũka ũteti mũhiũ kwa ihinda. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.